Umuthi tukanyitanira na Christine Wanjiru uria uratutariria thoko ya indo ciake ona thengia wa indo ici gukorwo itakurikanite na njira nene. Customers kwari makorwo mari andu are mendete uthaka, mendete gwikira earrings, mendete uthaka wa nyumba, yani andu are mendete magimio. Na hihi ni njira iriku ahuthiraga gwethera indo ciake thoko agitariria kumwe gwa kuria anathie o agietha miaramano. Tariu he mukawa ungi ndathiete na guku Kajiado, ni ndathiete kumatwarira mahua maria ngimoria kana no mende ndimendagirie makuiga metha-ini, makinjira ni mekwaria na manager wao no kiria ore mundu ndaririe nake ri ndaigana kunjokerie no ndiragerania na maundu kugeria kuonithia andu atiriri indo ici ni njega. Na ona thengia wa gukorwo thoko yake ti nene ndagite oriciria kuri thirikari ya kaunti ya Embu ndumwe na thirikari nene iria ringiteithia hari kwandandura iganda iria ithondekaga indo guku bururi-ini ari kimwe gia kioneki gia thirikari thiini wa miaka 5 thutha wa kuyukia wathani. Riu ndeciritie agwenta kaunti ino itu ri korwo no gukorwo kwina kiganda na kuria kungi marumirire uguo tondu gutire kundu soda itaranyuo, gutire kundu CD itarona movie, gutire kundu containers citareka ati, gutire kundu ATM itarahurwo igiteagwo na kuu mundu aguraga kandi arutaga sim kandi akau kangi agate. Na tondu ni akoretwo ahetwo mweke wa guthie mabururi-ini ma Uganda na Burundi monani-ini ma andu aria mathundurite indo mwanya mwanya, tukenda kumenya uria andu a mabururi maya meciragia iguru rigie uge wake. Mayukagia na njira nene muno. Kwanza riria ndathire Uganda he mundu umwe wanjiririe atiriri, manjiraga nginya mahe mugunda, mahe kiria itagwo ate space kana mugunda kuu tikarage kuu ndimabundithie na thondekagire indo ici ciakwa kuu na bundithie andu akuu mendagie na makendia na nja. Ningi ari ona kioneki kiria arongoreirie gukinyaniria thengia wake gukorwo atari no hoti wa kuigana. Riu kioneki giakwa ni kinene no na ngo ni atumia makorwo mena department to tariu no na riu indo ciothe ciina sector department tofauti. No tariu kiganda kiu no kiganio department ya jewelry, department ya dwaite na mataya, department ya malapshade na masidi, department ya earrings only. No na riu wakorwo kuri andu maradi na earrings na department ya mahua. Na kuri aria mari na iheo cia mwanya tukanere kire ngoma orage kiheo giaku tondu andu ingire no waji undu ukienda kuwika riu ukona mundu ni aku discourage, ni ndiatwikire discourage ati ni cost. Ningi ari ona ihoya kuri thirikari ritana ringi kona rio ri ni thirikari nene korwo no icirie uria ngindeithiriria kukiria wira uyu wandiki andu ingi tondu riu nona andu acio a manyumba ri mangimenya kwina mahua ma muthemba ucio ri kiganda kiu ri gitikaga nguri na kiganda kiu na anake acio matikaga ki mishara. Christine Wanjiru ni umwe wa Kenya aria mena iheo cia mwanya na uria wihotorete ni athundura kiganda giake kiria githondekaga indo cia uthaka kugera plastic iria iteagwo kuuma micini itu na oho kuhe mbeũ njithi mawira na ningi guteithĩrĩria thirikari hari gukinyaniria kioneki kiayo gia gutigirira ni ongerera namba ya iganda iria ithondekaga indo kuuma guku bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV, njeta Kamau wa Mwangi.